Ushano tuna ke huaini wa umuthi etagwo PK Kinyanjui tomu karibishe. So karibu sana PK Kinyanjui. Waina wa umuthi guku gwa Kigosho FM. Karibu sana. Thank you so much. Yes. Ndagana uko na PK. Thank you. Uri murata wa miaka mingi. Yes. No uri murata wa miaka mingi he maundu mamwe ndirakorire ukigerera. Kahinda turari nawe. Sure. Na ndiramaka muno tondu ndiroi PK Kinyanjui ni muini na ni mundu wikaine muno. Yes. No ndu ingi matimenyaga maundu turia PK angekorwo akigerera. Sure. Ringi na ringi ni mune turanagia na murata na murata ucio akavoidire ngi gushare ndeto ciake. Na ringi mune akoragwo ehokete Ngai ni guguka wega handu hakorwo aheana mathina make. So karibu sana PK. Thank you muno. Ni ndakena ni gukorwo nani hwaini omwega. Nego. Ni ngeneire Ngai ni kunjiga muoyo na makeria kuhe kiheo kia uhonokio. Ni ndiramukenera hwaini omwega. So far ni akoretwo mwihokeku muno. Oguo njuga ni mwihokeku. Mathuti yakuriro na ithe muno. Akoretwo ari mwihokeku muno. Na nikyo ni ndiramucokeria ngatho hwaini omwega. Nego. Yes. So PK tareke tobe tumenye kwanyu niku na kuria thomeire tutanoka higuka maisha maku ma baadaye na kuria mathina mokire. PK Kinyanjui athomeia aciarirwo kundu gwitagwo Maragwa Ridge. Itura ritagwo Gituamba kana Kigoro. Ni haria Bobo aria monaga handu hendagio meru haria Bobo ni hau uguo. Handu mita nini kuma hau bara-ini. Ngagithomera ku ngarikiria mathomo ku. Ngacoka ngakiruta mawira kundu kuingi Murang'a na ngacoka ngoka Nairobi. Okay. Yes. All right. Utanoka Nairobi niki wekaga gicagi nigetha utwikete riu ni guka Nairobi kana ni gutumika uga ni guka Nairobi. Gicagi ndiari gicagi ndari kundu gwetagwo Murang'a. Ndarutaga wira a certain restaurant itagwo Murang'a town. Murang'a town. Itagwo Uhuru Highway Hotel. Ndari takashia ku kwa miaka igana ona. Nairobi doka 2007. Yes. 2007. Yes. Haya, no waka Nairobi na waka wikate hidio. Nairobi ngiuma Murang'a ni daima tondu ni ndaigua wira ucio ni wanogia. Koguo doka Nairobi gwetha wagiriru. Otoria nake makiumagara gwetha wagiriru. Na doka Nairobi kuri andu twaine andu agwito mucii. Na ngigioka tukiambiriria biashara nini. That time twendagia nguo. Yes. Mwendagiria ko? Twendagiria handu hetagwo Kariokora. Yes. Okay. Yes. Aya, thithie na mbere twire regu acokire guka riu umenyekete tucoke riu ringi tuthii uguo ringi ni woka waciria kuina na mathina maku kuria mambiririe. 2008 yathira ni twaingirire 2009. Ni ndathire na mbere na wira ona gutuika kwari na morito maingi hindi yo ni urona mundu mugeni okite Nairobi na ndoi mawira muno tondu ndiimite ndutite mawira maguo koguo muturire wari muritu muno na rimwe ni twekoraga tondu twaikaraga turi andu ana one single room alumeana one single room na ni twekoraga na mathina maingi muno tondu that time nyumbira twaikara twari ha 5,000 na rimwe ni ciagaga na muriana na turiana na ni ciagaga. So ni twagereire mathina maingi na ndahostitwo mundu ria watuhostite ari hostel hanini tondu we niwe wanekete tokite Nairobi mbere hanini. Ona gutuika no mundu wa family no ni twagereire mathina rungu rwake tondu riu ni ukuona arumeana gwakinya hwaini ni twaguraga kamutu na tuboga. Twaika ka budget kau na rimwe gokaga kindu igana tondu hindi yo mutu ndwari goro. Na rimwe ni ciagaga.
na twahitukagira mathina tondu ringi mwanake ucio okaga na nyama aikitie kamunyore aikia mboga-ini citu ciahia akaruta we agathii na mbere na kuria nyama ciake so ni twagereire mathina maingi hindi iyo but we thank God tondu haria mundu ambagiriria tiho mwisho wake na haria ikagio tiho egwaga ini na Ngai agikorwo e mwihokeku ni twathire tukimenyaga maundu maingi tondu mundu o uria arathia gikaraga Nairobi niguo athiaga akimenyaga maundu maingi na maundu ni mokire magicenjia na mawira makiambiria upik tukimenya biashara nyingi mundu ni ekaga tu maundu twiri tutatu na Ngai agiturathima muno na ndoka ni ndajoinire a certain church etagwo Holy Trinity haria murango kubwa tondu twaikaraga area iyo na hau niho ministry yakwa ya worship yambiriria ona gutuika wini wakwa ndunambiriria hau 2009 no ndambiriria ministry ya worship hau 2009 yes so kuma hau ni ndathire na mbere na ministry ya worship as praise and worship team leader from 2009 up to 2015 hau niho ndoka kurutira album yakwa ya mbere iria yetagwo Abarario hau niho ndaingirire ministry ni ya worship officially yes so nigetha wingire hihi wini ni hari maundu na tutinaigwa uga kwa kundu wahikire kana amini wahikanirie tikuhika nikio ngwambite kuhutia uhoro wa ministry all right yes lakini tucoke thutha hanini wamenyanire kuna mundu waku na mukuhikania ri nigatombereria hau okay twamenyana na mundu wakwa ndaingira church 2008 tondu we ari Sunday school teacher ina ndakire praise team leader kugo ni twacemanagia kaingi mahoya-ini na maundu-ini maingi tondu twakire church imwe so twade 2008 2009 na 2010 2011 niguo twahikanirie August 13 yes August 13 2011 yes Thau ni mohikania muturire ungi ni wambiriria wa muthuri na mutumia yes is there any challenge icikwambia guka immediately hindi yo wahikania gutire challenge kwamba guka tondu toria kapu ciahikania cibangaga mibango yao ithuĩ ni twabangite that 2 years tukwamba guikarania uguo gutari uhoro wa ciana na maundu maria mangi maingiraga thiini wa family mambe mucarie twambe tucarie indo tondu twakire othi na Ngai ni aturathimire muno kihinda kiu na gitwambararia muno ni ngumucokeria ngatho tondu niwe wikaga maundu maria mundu atangihota gwika yes now up to 2013 niguo riria tungeciria niguo tukwambiria muturire wa family wega niguo my wife ambirie guthenio ni mwiri tukiambiria guthama kuma thibitari imwe nginya iria ingi tukihũthĩra a lot of finances na twathiũrũrũka muno for about 2013 14 15 16 na 2016 niguo twamenyire thina wake akidiagonizo na condition itagwo lupus nephritis 2016 now yes na lupus nephritis aria matari maigua condition iyo ni condition ya guswell kidneys cigaswell koguo cikaga function uria kwagiriire na nigetha mundu ahote guthii na mbere ni abatara kuhuthira ndawa ciho nigetha muturire wake ahote guthii na mbere yes from 2016 so ni mwambire mwaga kana thina ucio woka hari after 2 years ni muku expectaga mwana and then for that time tutiakoretwo tubangirie uhoro wa mwana so to expect from now murimu wokire mbere yes so muturire mweru no wambiriria muturire mweru no wambiriria muturire wa mathina maingi ona gutuika tutanakinya weko diagonize with kidney problem 20 back to 2015 brother yake nake ni diagonize na kidney failure so process inio ni athie ni eco transplant tondu yake yari MOAS ni eco transplant na 2016 ni a pass so 2016 ni we akere diagonize na lupus ni twakoretwo bado tugereire mathina ni ukuona mathina ma family member ari murwaru na at that time kidney transplant wiko kwari so costly koguo it costed us so much
na Ngai tiga akiri mwena witũ tũtingĩũĩ kũrĩa tũngĩakĩrĩ. Yes. So riu hindi yo raruta biacara ĩrĩkũ na nĩ riu hindi yo nĩguo kwambĩrĩria kũina hindi yo mũtumia Diagonise? Ndambĩrĩria kũina 2015. So ministry yambĩrĩria 2015. Ake Diagonise already ndĩ thĩinĩ wa ministry nĩguo ndoka kũruta rwĩmbo rwĩtagwo Nĩwe Ngai around 2016. Yes. Rũhutanĩtie na maũndũ marĩa wageragĩra? Ngĩtunga nyĩmbo icio gũtiarĩ maũndũ ta mau, no ũrĩa mũndũ agĩaga inspiration wandĩke nyĩmbo tu. No Ngai rĩmwe nĩ ahũthagĩra wĩini ta ũnabii, no rĩngĩ no ũkorwo ũtekũguũkĩrwo, no ũkaga kũguũkĩrwo baadaye, nĩkĩ gĩatũmaga Ngai akũ-direct nĩgetha wandĩke rwĩmbo ta rũu. Yes. So nĩ Diagonise na thĩna ũcio wa kĩgweta. What next? Rĩu nĩ twambĩrĩrie maũndũ ma thibitarĩ, tondũ rĩu Diagonise rĩu no nginya kĩambĩrĩrie gũthiĩ clinics, na clinics athiaga kũndũ gwĩtagwo Kenyatta. So and it was so costly kwa sababu twathiaga Doctors Plaza, ndagĩtarĩ arĩa tuonaga marĩ specialist, na twathiaga Doctors Plaza. Yes. So yes. Thĩna ũcio rĩu nĩ ũgũthiĩ na mbere kana mwambĩrĩrie gũthiĩ Doctors Plaza nĩ wathire ũgĩpunguaga tondũ nĩ mũrakĩona ndagĩtarĩ na hinya ararora condition yake nĩ kũguagwo kana thĩna nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũkinye handũ 2017 ũhane ta wamba wathira, na twambe tweherie ndawa hanini tondũ tweciragia rĩu nĩ akĩhona completely. But 2018 nĩ wokire ũrĩ na hinya makĩria, na hĩndĩ ĩyo nĩguo akomire Kenyatta for about like 2 weeks. Na arĩ Kenyatta niho ndandĩkĩire rwĩmbo Mwĩhokeku, tondũ at that time nĩ ndahĩtũkĩra mathĩna maingĩ. Nĩrona kwambĩrĩria 2016 mũkoretwo na nditi ya mũrimũ, na rĩu nĩoka nĩakoma thibitarĩ, na somehow mũtũrĩre ndwarĩ stable mũno tondũ nĩ twakoretwo tũgereire maũndũ. And harĩa ndarĩ, as I was praying, Ngai akĩ-direct ndĩandĩke ũhoro wa wĩhokeku wake. Na ndekinyaga handũ ngeyũria Ngai ũngĩnjĩra nyandĩke atĩa ũhoro wa wĩhokeku wake while my wife is in hospital. Na Ngai akĩnjĩra I'm faithful to the end. Na hau nĩho ndandĩkire rwĩmbo rũu rwĩtagwo Mwĩhokeku 2018. Yes. Rĩu hĩndĩ ĩyo maũndũ maku marathiĩ atĩa? Wĩra nĩ ũraruta na warutaga wĩra ũrĩkũ hĩndĩ ĩyo? Hĩndĩ ĩyo nĩ nyambĩrĩirie gũcenjia, ndaingĩrĩra mawĩra ma iratũ na manguo bado no ndĩrathiĩ na mbere namo. So wĩra no ndĩraruta, ona gũtuĩka rĩu nao income nĩ ĩrahũthĩka mũno, tondũ nĩ ũrabatara gũkĩta for some things na medical care yake, tondũ andũ arĩa moĩ ũhoro wa higo nĩ condition ĩkoragwo ĩgĩbatara mbeca nyingĩ mũno kũ maintain condition ĩyo. So nĩ twakoretwo tũkĩgerera challenges, na at that time nĩ ndakoretwo ndĩna biacara njerũ still ĩrĩa ĩtakoretwo ĩthiĩte na mbere mũno. So nĩ ndakoretwo ngĩdeal na ũhoro wa kũrĩhĩra nyũmba njerũ. Nĩũĩ biacara njerũ ĩtapikĩte no nginya ũkorwo ũkĩrĩha rent ũgĩcoka mũhuko, na rĩu kũdeal na ũhoro wa condition yake. So nĩ twakoretwo tũkĩgera maũndũ maritũ mũno, no Ngai nĩ akorirwo mwĩhokeku, tondũ maandĩko make maigaga atĩ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩgerio na magerio tũtangĩhota gwĩtiria, na rĩrĩa twagerio Ngai nĩ atũheaga njĩra ya riumĩrĩro. So Ngai nĩ akoretwo arĩ hamwe na ithuĩ, tatũ tũtiaimire twagĩte, tondũ Ngai akĩrĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ marĩ mothe. Yes. Hĩndĩ ĩyo arata na andũ anyu maroiga atĩa? Tondũ nĩ hĩndĩ mwahikania mũtigĩte mwana ona wa mbere, maya nĩ mathĩna nĩ maingĩra mũciĩ, nĩ gũgũkorwo na forces cirakwĩra ũndũ witũ ona tũkĩendaga rĩ, ndirona nĩ kwarĩ na mĩario mĩingĩ, ona gũtuĩka in my family nĩ manjĩtigĩrĩte somehow, tondũ nĩ moĩ ndirĩ mũndũ mũhũthũ, ndĩ mũndũ ũtatĩkaga maũndũ kwa ũhũthũ. So nĩ magĩkoretwo makĩaria, no niĩ nĩ ndakĩmakiragia, ngakĩmera maũndũ maya nĩ ma family yakwa, na no nginya ngĩnyitĩrĩre family yakwa. Yes, koguo tondũ Ngai nĩ akoretwo atũteithĩtie mũno, gũtirĩ maũndũ mangĩahotire gwĩka, tondũ Ngai nĩ akoretwo atũteithĩtie mũno. Yes.
uguo family no megiriria gukorwo ikingirira gatagate kanyu na mutumia waku. Yes, tondu hindi ciothe muthuri no nginya ngirugama na family yaku tondu utangirugama nayo maundu no mathukane muno. Miario ndiagaga kwario no ni uhoro wa muthuri kurugama na family yake tondu challenge no ikore anybody na agikorwo ndungihota kunyitirira ucio ngiriria na challenge we ndukiagirwo gukorwo thiini wa family. Yes, hindi yo ratunga nyimbo tondu ni kuga wambirie 2015. Yes, hatiri rwimbo na rumwe hihi watungire just within hindi yo ga season kau kwarituha muno? Mwihokeku no ruo hindi yo ndatungire ga season kau na rwimbo rungi rwitagwo tiga kurira ti andu aingi marui and I was addressing my issue ni ndaigua ni ndirarira thiini wakwa and God was telling me riri ti hinda ria kurira tiga kurira. I'm with you to the end. Yes, ndo nduirira nduirira ndarwandikite mbere niguo ndarwandikite album ino ya 2016 niwe Ngai. Yes, ru rwari as a prophecy ona die na hindi yo di maundu maingi ndakoretwo ngigerera tondu condition iyo yari jeru muno. Yes, ugitunga kwihokeka maundu matiathiaga uria wendaga, maundu mari maritu muno waigua ndina biashara jeru ona gutuika ni yacokire gifail that 2018 tondu riu ni gwakinya handu ndungihota guthii na mbere na biashara na condition. Yes, yes, yes. So tatarigiri hiyo noko ni kifungo kimwe. Okay. Githema ondo no mekike metore reine ito neguo ciugo ciaku ikinyanire we waria ciugo ni uhingagia negere remaine maige fava donare kaverenio nagage ramwakine mwingi nandiga nakunuga dogo kwihokeka we mwihokeku we muhigia wairekaniro ciugo waria we ni uhingagia kwihokeka we mwihokeku. Yes. Okay, so nirwa oire hide hiria gukomeriria na gugwikira hinya onokorwo ndoikaire na ndwari na mbeca mutumia nake ni muro ni kuri mwakinya hindi before tokite covid ni kuri mwakinya handu kaigwa to guteneri to guikia moko riu na ni onogirio ni mutumia ni arwarire muno gikitikio gikeno kiria mwendaga kia kihiko. I mean wakinya handu igwa riu ri okifainda hikagia mundu acoke arore matuko macio mothe kaini wega wakwa kaiga yontho iria atia asa he undu mwe Ngai koragwo ekirite thiini wakwa kamwiria undu muke ni akoragwo arekereria kiugo na ihinda riu arekereirie kiugo kiria gi thiini wa Jeremia 1:12 kiria kiugaga ati Ngai ni ahingagia ciugo ciake nigetha acihingie na tondu kuri na ciraniro nyingi eranire na njirire muturire wakwa ni ndamwihokeire nginya ihinda riu njui ati ni auka kuhingia koguo ndie ndakinya hindi ya complain ona hindi ona imwe tondu hindi ciothe Ngai anakorwo akinjariria na undu ungi Ngai akoragwo ekirite thiini wakwa ni akoragwo ekirite hinya utari wa kawaida riria nguigua ta go fail ni njigua ndagia na hinya ungi utari wa kawaida wa kuhota guthie na mbere and that is a spirit of a fighter na aria mahonokete ni makoragwo mekirite roho ucio wa kuhota kurua bara ciothe. Yes, koguo ndie ndakoro ngicomplain muthenya omwe ni kuri maundu mokire kana condition iyo yonkire ku mutumia waku ni kuri maundu mamwe mwabindirwo murugamie kana mutigane na mo completely kana I mean mwage kwamba gwiciria horo wa mwisha ikuhi? Hari maundu maingi na mamwe mamo ni ta
kwambia kurugamia tondu riria diagnose na condition iyo ni twerirwo twambe tutige gwiciria uhoro wa maundu mangi ma family twambe turuthiririe uhoro wa condition iyo tondu at that time angiatwikire ni atwika pregnant ni angiakorirwo ena condition yake imoas koguo ni twa advice ro ni ndagitari no nginya twambe tukorwo tukirora condition ino first twambe tutigane na maundu mangi wewe ita muthuri wiritwo kaundu ta kau na wa muhikitie 2011 we are talking of how many years from then? It is around 9 years. Yes. Gutwikite ndagitari ni wiga uhoro wigie mwana mutikambe gwiciria na of course mwana ni akoragwo ari ogikeno thiini wa kiko undu ucio no wakuhinyiririe kana no iguire fiu ta hatari undu urathie wega despite ya gukorwo hi gukiri andu mekwaria he andu he gukinya wingera tamakurie how did you feel? Ni ukuigwa uhinyiririkite muno but on the other hand no nginya witikire ati riria mwahikania na mundu he is part of you she is part of you koguo thina wake ni thina waku koguo nakorwo andu ni maragia ri ndingietikirire ciugo ciao cingire thiini wakwa tondu ndonaga mutumia wakwa ari part yakwa ni thina wake uri thina wakwa koguo undu ucio ni wanjikagira hinya wa kuhota guthie na mbere onokorwo kwari na morito maingi ati undu uria ni tangienda gwikwo ni na ni ndingienda gwika mundu ucio ungi uria uri hakuhi nani no undu ucio niguo wahotithirie kuhota guthie na mbere yes. Ndagitari ni acokire kuruta report ya appealing maybe later gukumwira hihi in future ni muriuka kugia mwana riu condition ni yathie na mbere gitwikaga worse as the years goes condition ni yathie gitwikaga worse from now 2018 ni athiaga thibitari akiumaga rimwe ni arwarire ari mucie akahuthira dawa rimwe agathie thibitari akiumaga koguo process ya thibitari niyo yari nyigi koguo gutiri undu ungi tungiakorirwo tugiciria yes haya arata ni mekwaria na ni megukuria ciuria aciari aku andu wanyu PK ni turenda mwana yes ni marona condition iria iho but ni hari pressure yumanaga na arata nenge yumaga mucie nditu muno ya kuona ta wahitirie ni mekwaria muno no toria njugire kuma hau kiambiriria muthuri ekugia mutumia niwe ukoragwo na itua ria mwisho ria family yake na mundu wothe angianjuririe I was discouraging that ngamwira it's all about my family koguo ndungihota kuingirira family yakwa yes macio ni maundu ma family yakwa gutire mundu fatie kuingirira maundu ma family riengi makiria maundu ma thiini koguo ni ndama discourageaga mahinda maingi muno nginya magikinya handu nao no nginya mangietikirire itua riakwa yes no, I was firm na ndirorio guo tondu ni njui kuria athuri aingi matangirugama ithenya-ini ria gutetera undu ucio ni kuria athuri aingi mangikwite ngoro na makeherera ni kuri mundu ngiurio nginya ni arata asaidi na arata no ne biu nga utirathie wega rekeherere karike kiuge ku driverga kuhota kwikira hinya uguo wothe na kuhota kwa guthikiriria andu na guthie na mbere na muturire ni ciiraniro cia Ngai ni njuga ni ciiraniro cia Ngai tondu maandiko maigaga maundu maria Ngai eranire no nginya makahinga na ciiraniro cia Ngai cikoragwo ci na amina koguo kiria ndanakorwo ngicutheria muno ni Ngai riria riothe tungikorwo na moritu tucuthiririe Ngai Ngai ni okaga kamahuthia na ciiraniro ciake no ikahinga na ninjitikitie uguo thiini wa muturire wakwa koguo ciiraniro cia Ngai nicio ciatumire hote guthie na mbere na kirigiriro yes. Haya before covid yukite ni hari hakinya handu kaigwa no waremererwo na ndwenda kwira andu ukona haha riu haha ni kwaritoha bibere ya covid yukite asa ndi ndaremererwo okay tondu otoria njugire ni ndi that spirit of a fighter na nie ndingitikira undu ndehe thi tondu maundu mothe tuhanikagirwo muhuru wa riu ari Ngai atuma mahanike kwa wega koguo gutiri undu uhanikaga Ngai atoi
koguo ndirĩ ndakinya hĩndĩ ya gũthiĩ thĩ aca ngũiguaga gũthiĩ na mbere tondũ andũ arĩa manakorwo ona mandĩkĩtwo mandĩko-inĩ arĩa aingĩ mandĩkĩtwo nĩ arĩa manahotana ũndũ-inĩ fulani koguo nĩ njiguaga ũhoro wa kũrũa nginya mũico tondũ ũngĩtuĩria andũ aingĩ rora mũndũ ta Jusufu arendio nĩ a mũrũ wa nyina na still agatorania agatuĩka second in command thĩinĩ wa Egypt koguo ũndũ ũcio nĩ wanjĩkagĩra hinya na kũhota gũthiĩ na mbere tondũ nĩ ndaigua no nyende gũtorania maũndũ-inĩ maingĩ tondũ kũrĩra thĩna rĩ gũtikoragwo arĩ solution no hĩndĩ ĩrĩa wa fight nginya mũico nĩ ũiguaga we muhotani yes haya ĩno nĩ COVID nĩ yoka tareke tumenye kuma COVID yoka na maũndũ marĩkũ marũmĩrĩire tondũ nĩ njũĩ hau naho hena ruo rũrĩa rũnene yes COVID ya gũkorire kũ COVID rĩ nĩ gwagĩkinya December na twagĩtuĩka nĩ tũkũingĩra January rĩu ya 2020 na mwaka wambĩrĩria wega we no Feb nĩ twambĩrĩria kũigua maũndũ ma COVID na njĩra nene makĩhutia mabũrũri mangĩ na nĩ ndirikanaga end of Feb nĩguo Kenya gwatangathirwo nĩ kuoneka arwaru a COVID na March I think ni March 15 Feb ya nao tukĩingĩra rĩu Feb tukĩingĩra March now March yaingĩra rĩ nĩ gwakinya hĩndĩ nĩ kwambĩrĩria gũtuĩka rĩu corona nĩ ingĩrĩte biũ Kenya na gwatuĩka rĩu maũndũ mamwe nĩ mekwamba kũrũgamio gũkĩgĩa curfews iria ciambagĩrĩria thaa ĩmwe ngĩona hĩndĩ ĩyo tondũ mawĩra nĩ mathũkire mũno rĩ nyambe hiũke mũciĩ njĩke tũmaũndũ twĩrĩ tũtatũ tondũ heka project ndakoretwo ngĩthiĩ nako na mbere so ndathiĩ mũciĩ rĩ after 1 week gũkĩgĩa na lockdown koguo niĩ ndahingĩrĩirio gĩcagi no mũtumia wakwa nĩ akoretwo ka gĩcagi na agĩcoka the same day Nairobi koguo we ahingĩrĩirio na gũkũ na niĩ ndahingĩrĩirio gĩcagi so nĩ twatuĩka nĩ twa separate and wait a minute we wahingĩrĩirio gĩcagi yes mũtumia waku na ndaraigua wega rĩ hĩndĩ ĩyo ndakoretwo akĩigua ũru mũno in fact akoretwo mwega tondũ nĩ oka gĩcagi na acoka Nairobi na ndakoretwo mũru that the beginning of that year 2020 kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũcio wa 2020 ndakoretwo ena ũru so we ahingĩrĩirio Nairobi na niĩ ndahingĩrĩirio gĩcagi ndĩcirĩtie after tondũ kwaheanagwo 21 days mĩhaka nĩ ĩkahingũrwo rĩ ĩkĩhingwo rĩngĩ now April ĩkĩhingwo rĩngĩ May na rĩu after May tũkĩingĩra June nĩguo ahũrĩire akĩnjĩra ndakoretwo akĩigua wega for some time na nĩ akoretwo athiĩte thibitarĩ so ngĩkĩmwĩra no nginya rĩu ngĩcoke na gũtuĩka mĩhaka yakĩrĩ mĩhinge ũyũ mwe andũ arĩa ma-affectirwo nĩ mĩhaka kũhingwo yes na njĩra nene rĩu rĩ akwĩra akoretwo e mũrwaru arega gũkwĩra mbere mũrwaru nĩkĩ kana I think akoretwo agĩciria no condition ĩrĩa yũkaga na ĩgathira tondũ nĩ akoretwo akĩhũthĩra ndawa no ihinda rĩrĩ ĩgĩkorwo nĩ yarĩ more worse cause now June akĩnjĩra ndakoretwo akĩigua wega rĩ ndakoretwo akĩrĩa na akoretwo e weak mũno ona gũtuĩka nĩ akoretwo akĩhũthĩra ndawa rĩu nĩ thimũ akũhũrĩra nĩ thimũ ahũrĩra rĩu nĩ ndekire mĩbango tondũ bado mĩhaka no mĩhinge na kuma kũrĩa gwitũ yakĩhingĩirwo harĩa handũ hetagwo Blue Post na rĩrĩa ndatuire nĩ ngũka rĩ ngĩkĩoya ngari ngĩkinya handũ hetagwo Keno ngĩoya boda tondũ ngari tiakĩraga Keno ĩkĩndehe Blue Post ngĩaria na thigari na cigĩgĩtĩkĩra hĩtũke rĩrĩa ngĩmatarĩria condition ĩrĩa ĩho makĩnjĩra rĩu ĩyo rĩ tũtingĩhota gũkũrigĩrĩria wethiĩ ũgacugurĩkĩre your wife na ũguo nĩguo ndahĩtũkire hĩndĩ ĩyo wĩ kĩndũ ndĩ gĩcagi nĩ ndahũthĩra mbeca nyingĩ mũno tondũ no ndĩrakorwo ngĩrĩha nyũmba back here in Nairobi nĩ ndĩrakorwo ngĩrĩha nyũmba na mahũthĩro mangĩ ta bills bado nginya cia gĩcagi koguo nĩ ndakoretwo hũthĩte mbeca nyingĩ na bado project ĩyo ndarĩ nayo koguo nĩ ndahũthĩrire mbia nyingĩ mũno ndacoka ndĩ mũndũ ũtarĩ mbeca thĩinĩ wa account in fact yarindaga zero koguo ndacoka
njuke nyambe nyone uria hari hana. Yes. So nĩ agĩkwĩra situation yake nĩ ukwenda kumenya father kana ukuga ti mũru mũno? Rĩrĩa ndokire rĩ nĩ ndonire nĩ mũru no ti mũru mũno tondũ nĩ akĩhotaga gwĩka tũmaũndũ tũnini no kahinda kau nĩ atahĩkaga mũno. In fact arĩaga after 2 minutes agatahĩka. So onokorwo nĩ arĩaga rĩ itiamũteithagia mũno. So nĩ ndĩrona condition yake now from June ona gũtuĩka nĩ ndoka ndacoka wĩra nĩ ndacoka wĩra koguo nĩ ndĩrona mbeca nini tondũ hĩndĩ ĩyo mawĩra nĩ makorirwo mambĩrĩria kũhingũka na ngiona condition yake ndĩracenjia. Now nĩ twakinya July condition ndĩracenjia. In fact hĩndĩ ĩyo July akĩingĩra ndekũcoka gũthiĩ wĩra tondũ nĩ akoretwo agĩthiĩ wĩra gũkũ taũni. Nĩ atigana na wĩra nĩ akorwo rĩu permanently mũciĩ tondũ condition ndĩracenjia ona gũtuĩka athiĩ thibitarĩ arerwo athiĩ na mbere ona ndawa iria andĩkĩirwo. Yes. So kuma now July yothe agĩkorirwo mũru mũno na ngĩona everyday ũrĩa wamũtiga iratuo arĩ ũmũthĩ ewas na tũgĩthiĩ ũguo July yothe na August nĩ ndirikanaga August ĩmwe twokĩra ngĩthiĩ wĩra rĩngĩ ngĩ-observe ena thĩna nginya wa kũhuhia. So rĩu ndabocirwo tondũ rĩu aikaraga gĩtĩ-inĩ akaima gĩtĩ-inĩ agaikara thĩ akaima thĩ agathiĩ ũrĩrĩ. Rĩu ĩyo nĩyo yarĩ situation yake. Rĩrĩa ndanotire ena thĩna wa breathing rĩ ngĩcira rĩu haha no nginya rĩu njethe ngari nyambe ndĩmũguthũkie thibitarĩ nyone ũrĩa hana. So ndoire ngari ndetire taxi ya mũrata wakwa tũkĩguthũka handũ hetagwo Nazareth. Na twakinya Nazareth tondũ wa condition ĩrĩa yarĩ kuo rĩ makĩamba makĩmũhe therapy ya oxygen tondũ arĩ na thĩna biũ wa kũhihia. No mamũ observe makĩtwĩra rĩu gũkũ rĩ tũtingĩmũhe gĩtanda tondũ twarora case yake na kĩndũ gĩtagwo ũrĩa hana tũrona tena mũrimũ wa COVID. So ngĩamba ngĩhagũka no agĩtwĩra rĩu rĩ mũtikamake tondũ nĩ akoretwo agĩthondekerwo Kenyatta na Kenyatta nĩ mara receive arwaru a COVID rĩ tũkũmũhe referral mũthiĩ Kenyatta. So agĩko oxygen therapy tũgĩtũmwo Kenyatta. Twatũmwo Kenyatta twakinyire kĩndũ thaa 4 tũgĩtinda kuo maũndũ ma raini test by thaa 3 thaa 4 akĩadmitwo allowed thaa 3 thaa 4 akĩadmitwo. Admitwo rĩ rĩu tingĩmũtige thibitarĩ njoke na mũciĩ. At that time ngĩroka mũthenya ũngĩ kũmũtwarĩra nguo cia gũcenjia na kuma hau ngĩrwo rĩu nĩ thibitarĩ kuma haha tũtirenda visiting koguo tũtigĩre mũrwaru nĩ tũgakũhũrĩra ahona. Yes. En wiki ĩyo nĩ akorirwo mwega nĩ aimprovire tondũ nĩ akorirwo akĩgerera oxygen therapy na akĩhũthĩra oxygen wega. Na after 1 week ngĩhũrĩrwo nĩ thibitarĩ makĩnjĩra mũrwaru waku nĩ okĩte wega koguo no ũke ũmũiyĩre. Na after 1 week ndamũiyĩra rĩ na ngĩona mwega ngĩkĩmuoya tũkĩinũka. No itamenye atĩ ngwĩciria we aigua atĩ mwega tondũ ndaracererwo tondũ akinya mũciĩ ndionire situation ĩcenjetie. No wĩgire nĩ mwega kana nĩ ndagĩtarĩ wĩgire? No amenya ndagĩtarĩ no nginya akĩũrie mũrwaru na tondũ condition yake nĩ improve hanini mũrwaru angĩkiuga nĩ mwega rĩu nĩ araigua wega no rũthe gũkĩheo observe ũrĩa ũkĩte na ũrĩa hana. No akinya mũciĩ rĩ after 1 day mũthenya wa mbere no guarĩire. Second day akĩambĩria ningĩ kũremerwo nĩ kũrĩa arĩa ningĩ agatahĩka. And ngũgĩthiĩ ũguo kama 4 to 5 days na ngĩona rĩu condition yake nĩ ĩtuĩkire worse nginya gũkĩra ũrĩa arĩ mbere tũkĩmũtwara. So I decided kũmũcokia Kenyatta na ngĩkĩmũcokia Kenyatta na tũgĩthiĩ tũgĩtinda raini-inĩ tondũ kwarĩ na congestion nyingĩ mũno tondũ nĩ kwarĩ na referral nyingĩ mũno ciingĩraga Kenyatta. Koguo twatindire kuma kĩroko na acoka kũadmitwo kĩndũ thaa 6 thaa 7 cia ũtukũ. Yes. Na kuma hau ningĩ
agicoka wodi agituika ni agucoka wodi nigetha athie na mbere na kurorwo no riu ningi ngiheo condition yo iria ati tutigire murwaru ni tugakuhurira oka wega en kuma hau riu ningi ni acoka onekana ena complication ena infection ya ngoro ena tonsils riu bado condition yake no iramugia and now condition yake ni irathi gituika moas so rira ndamutigire muthenya wa mbere ri ari mwega the next day ngigua ria araragia ri tiguo araria na every day iria yakiaga athiaga agituika moas riu nginya ngikinya handu ngiuga riu ningutua mikwa I have to go to Kenyatta nigetha menye uria ingiteithika nyote kumuona to riu ni yakinya handu ni uria araria mutiraiguithania na niguo ndagithire ngigiplead na mawosimeni gicoka ngiconnectwo na one of the nurses ngitekerio kuingira na ndaingira ngikora condition yake ni moas tondu riu ria ndamutigire ni ahota kwikira maundu riu ndangihota kwikira en riu ndakora muru makiria yes ugwikate riu hau riu kuma hau ri ngikiuga riu no nginya ngikinyukia ikinya ngikira nurses manyandikire marua ma guthie kwi MOH nigetha riu ngithie ndaririe condition ya mutumia nigetha maritagirie mahe riu tigiti wa kuingagira marua ma kuingagira gutari na ini condition na ngigithi kwa MOH kuringana na condition yake ngikitekerio kuingagira yes na riu ndetekerio kuingagira condition ni yathire na mbere igithukaga makiria every day yakoragwo imoas uria ndamutiga umuthi rucio tiguo ngamukora na ndirikanaga ni gwakinya hindi ngicemania na ndagitari ngikemuria condition yake hana atia kijira for now gutiri undu turahota kumwika tondu ni twikite maundu mothe tungihota for now we are just monitoring her tondu riu hindi yo pressure yake ndiakoretwo igithie thi na at that time kuri na nyamu itago urea yake ni yakoretwo ikiambata muno so now she was bleeding na maitho manioro kanua ni atahikaga and her condition was worse na ni akonversaga ikaraga agikonversaga after kindu 10 minutes akaerigwo so makoragwo mena injection iria mamuthecaga riria converse na riu aikarite riu ningi ni ohirwo tondu riu einainia ni araima gitanda ringi akagora so that was her condition the condition now is turning bad ndio niguo ndoire jukumu ya kuhurira some few pastors na a team tukao nayo guku ya Kigosho worship team kikimera condition na hau neo ma intervenire magigita fellowship gwakwa and we prayed because I remember that Friday after Moka studio Moka gwakwa we prayed na the following day Saturday the condition have changed riu ngikora ningi ni mundu uragira so ugo niguo Saturday na ngikena ni kuona mundu wakwa ni aragira na ngikiro riu pressure ni yambirie guthie thi na ngiro Saturday pressure he handu igikinya nduhidio thahari yo yothe andu anyu ni moka kana wari wiki ndare ika tondu hindi thibitari gutiaceragwo oh yes gutiaceragwo ningi mihaka nayo yes no undu ria magania kahinda kau duration yo now August riu tondu turoka kuhutia September ndiakoretwo ngithii wira tondu now riu wina murwaru tocio ona uthiite wira-ini ndungihota gu concentrate na undu ria magegania ona gutuika ndiaimite mucii ndi na mbeca God was providing is in his own ways tondu kwakinyire handu ni ndaricivaga mbeca na itoi ni cia so Ngai ni akoretwo intervenite in the situation ati ndiakoretwo ngithinika maundu megie mbeca so God was providing sufficient ni yothe uramucokia thibitari kamuruto kamucokia yes Ngai ni akoretwo akiheana na njira ya mwanya na the church ria ndathiaga ACK Holy Trinity ni makoretwo manyitĩrĩire muno through prayers and even financial assistance koguo ndiakorirwo ngithinika muno
Yes. No kare grace iriku ino wari nayo tondu mundu angia kunire ciragio rio sawa. Yes, no wakinyire handu ukihana ta wamba gukiraga season keho uthukoretwo ukirite no mundu akorora ndangeciri ni uragerera undu unlike hihi uria mundu akiraga arata hihi niguamire hana ai ikayuna ni hinya wa Ngai na hinya wa mahoya. I think na mahoya mandu ni mandeithagiria muno na hinya wa Ngai. Na Ngai ni akoretwo akinjariria muno tondu ni akoretwo anjariria na ciugo ciithine wa Mathayo 6:25 ati ndikamake agikorwo ni ahota kuhunia nyoni cia riera-ini na itirimaga na itigethaga ona nie no hahote kuhunia ona gutari undu kana wira ndiraruta. And I was living in that word. Ndakorirwo ngeikara na kiugo kiu na ni Ngai ni akoretwo akiheana na njira ya mwanya tondu ndanakorwo ngireceive nginya mbeca cia andu itoi na gutire mundu nderite tondu one of my friends ni akoretwo ahurira oke tirifu kiu akinjira yu nitumenyete situation yaku na yu ndenda to create group ya WhatsApp nigetha tuguteithirie ho. But rĩrĩa ndainũkire as I was praying, Ngai nĩ ani convicted that is not his way. Ngai in fact anjĩrire ĩyo tiyo njĩra ĩrĩa niĩ ingĩenda. So muthenya ũngĩ ndiatindire ngĩhũrĩra mũrata wakwa na ũndũ ũcio ũgĩkinya hau. So and from there Ngai akorirwo akĩheana na njĩra ĩtarĩ ya kawaida. He was surprised. Akoretwo akiheana tondu maandiko make maiga thiini wa Filipi 4:19 no ahote gu supply all our needs according to his glory in riches. Koguo Ngai ni akoretwo akiheane kugerera kiugo giake. Yes. Wow. Okay, yes. Kinje hado akidischarge Ndekwamba kudischarge maundu ni meguthuka makeria. We tareke tombe tuikiria. Yes. Na naitwacirithĩria tombe turuge itha nĩ thaa 2 na ndagĩka 6 tuke turĩkĩrĩrie wona twacũkĩrĩrie nĩ rũgano rũritũ mũno na rwĩna kĩeha ti athuri aingĩ mangĩrũgama na atumia ao. Bearing in mind it is 9 years since mwahikania na mũtirĩ mwana na nĩ ũragĩa na grace ya gwĩka maũndũ macio mothe. Ngwĩci tũkĩrĩkia nĩ gũbatara warĩria arũme na twarũme nĩ nginya atumia arĩa mangĩtiganĩria mũtumia kana mũthuri mũrwaru hĩndĩ ĩyo mũrwaru wone uti tutirateithania ningĩ no gutwira mutumia waku hindi no yothe ri ni arakinya handu agakuiguira tha na akarigwo kai we wari wa muthemba uriku. I mean mundu ungiona mundu agutunga atorigwo kai Ngai ahete muthuri hana atia ni njo ni gutwira hau na status yake ginyagia umuthi uyu. Okay, ni twacirithĩria mathaa ici ni thaa 2 ndagĩka 7. Moshi wa Thayo, Moshi wa Thayo, Shama modeli, Shesheni yakuna baimwe, Kumanya irofi, Matura mode, Urabikereria, Kigosho FM. Riu no uthikiririe Kigosho FM online kwetukira website itu niyo www.kigoshofm.co.ke kana udownload Kigosho FM radio app thiini wa thimo yaku uthie gwa Play Store kana App Store ni ukumiona no hote gutomukira wega nginya riria wi haria tutaraiguikana. Kigosho FM radio app na www.kigoshofm.co.ke riu radio ya Kigosho hau guoko-inĩ gwaku kwetukira thimo yaku ya guoko, computer, laptop ona kana tablet. Wĩ mwega mwaka mwerũ wa 2021 niĩ njĩtagwo Maina wa Maria na rĩu twĩna ngatho na kĩheo kĩa mwanya mũno. Victory Gardens Lumuruti ici nĩ buroti cia 50/100 iria wagũra ũgũkorwo ũgĩteithĩrĩria twana twa ndigwa gũthoma. Buroti ici nĩ cia 50/100 na cirĩ kilomita 10 tu kuma Lumuruti taũni na mita 100 kuma highway-inĩ. Gũkũ nĩkuo headquarter njerũ ya Laikipia County ĩroka na koguo ũyũ nĩ ũtonga mũtheri ũgwetereire. Nayo 50/100 nĩ ciringi 130 wagũra cash kana 130
60 urihe na installment deposit urihe 50 nayo balance urihe na mĩeri 3 ofa ĩno ĩgathira mweri 3 January nayo open day nĩ mweri 3 February na no rĩo ceki ciothe cia basari tukaheana naguo horo makĩria hũra 0704882222 0704882222 kana ũtũcerere Thika Road Mountain Mall 3rd floor. Marirad Realtors, affordable with us. Mwagotarathira mitambo-inĩ yaku ya Kĩgosho FM. Kĩgosho FM. Rĩu nĩ ũgĩte na ceceni ya Mũmwe, ceceni ya kũgoca na gũthathaiya tu. Haya nĩ thaigĩrĩ na ndagĩka 10 mĩtambo-inĩ yaku ya Kĩgosho FM tuna PK Kenya Njui nĩguo tũkĩrĩkania nake tũkorwo tũkĩingĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa nĩgetha tũkorwo tũkĩheana mbeca na nĩngũrire mũico wa tabarĩra ĩno nĩ kũgĩkũhe 1.2 million kũrĩ na andũ 12 hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ gũkorwo ngĩnengereria mũndũ ciringi 100 no gagũririkania ho kwĩna andũ nyuma he bonus ya ciringi 2020 ngĩcokereria wona twarĩkania na PK nĩroka nĩgetha nyambe heane bonus iyo ya ciringi 40 kũrĩ andũ erĩ mũndũ 2020 na to ũguo ithaa rĩrĩ nĩrĩo ndĩreka draw ya 1.2 million ĩkamĩtũkio rĩu thaa ici oya thimũ yaku ingira harĩ ha M-Pesa lipa na M-Pesa pay bill number wikire 4036955 4036955 account wikire K ushoke wikire shiringi igana rimwe thi harĩ ha M-Pesa lipa na M-Pesa pay bill number wikire 4036955 account wikire K ushoke wikire shiringi igana rimwe maita maingĩ ũtorĩa ũngĩhota tũgĩcokereria nĩngũka nĩgetha ngorwo ngĩkũhe shiringi 20 kũrĩ andũ erĩ mũndũ 2020 ũgĩcio nĩ 40 and of course no ndĩheana 1.2 million kũrĩ andũ 12 mũndũ 100 mũico wa ithaa rĩrĩ pay bill number 4036955 tuigua rũrũ ndagĩka oro ĩmwe na rwĩna ciugo cia mwanya kamũira tuiguĩte nyĩmbo ciake. Nĩbũrũ nĩgũkorwo ngĩrorikia
dhahabu ĩrĩa njegegeragio na mwaki tiga nĩ kwĩihũria na kwĩhoka Ngai thike ithabarĩ ĩno ndũngĩrahotire kumwe nĩ batara mũndũ eihũrie rĩu ũngĩthikĩrĩria andũ age kwĩihũria ngũci no ũkorwo na thĩna hĩndĩ ĩyo wageragĩra maruo rũu hĩndĩ ĩyo no ũraiga abrindaga I mean hau ti mũndũ ũrabatarania nĩwe wĩihũrie na rĩu wĩhoke Ngai nĩgetha ũrĩkie thabarĩ ĩyo so wĩge condition yake ningĩ nĩ ya turning to us nĩ turning to us nĩ atuĩka rĩu ningĩ pressure nĩ yagwa na nĩ atengerio theater nĩgetha ekĩrwo catheter nĩgetha eco dialysis nĩgetha urea yake ĩhote gũthiĩ thĩ tondũ no ĩngĩathire tu o kũgerera dialysis so nĩ atengerio theater Saturday na rĩrĩa imire theater na eco dialysis ngĩkora nĩ agĩrire na nĩ ũndũ wa breed kũrĩa breedire nĩ twakorirwo tũgĩtio thakame like 6 points na Ngai nĩ akorirwo mwĩhokeku tondũ andũ arĩa othe twatwarire gũtirĩ ona ũmwe ũtahetũkire kũheana donate thakame koguo tũkĩona kĩama kĩa Ngai tondũ kũrĩ andũ marehaga nginya andũ 40 no the maga fail no ithuĩ twatwarire othe na magĩtĩkĩrĩka gũkorwo makĩdonate yes tondũ andũ arĩa manathi kũdonate thakame gĩatuĩka nĩ ũgwĩtĩkĩra ona no ũrehe nginya andũ igana no the ma fail no ithuĩ Ngai arĩ hamwe na ithuĩ tondũ andũ arĩa othe twatwarire nĩ metĩkĩrĩkire so rĩu nĩ acoka rĩu agĩthiĩ akĩambĩrĩria gwĩkĩrwo thakame tondũ ũguo ngugaga abrindaga na kũndũ guothe gwakinyire handũ rĩu thakame kĩhana rĩu nĩ yathira biũ tondũ I remember one Friday ndathire gũthi kũmũhura na kũhura harĩa agĩkomaga thakame kĩiyũra ndo nĩ ũrona thakame iyũrĩte ndo yes tondũ nĩ kũhura tondũ ndagĩtarĩ mahurire nginya mambĩrĩria kũnoga tondũ nĩ wona araikaranga rĩngĩ agatahĩka rĩngĩ akabrinda rĩu he hĩndĩ ndagĩkorire in that condition na tondu rĩu thakame nĩ yathiĩ thĩ mũno nĩ yathiĩ na nĩ ambĩrĩria gwĩka dialysis nĩ ambĩrĩria kuongererwo thakame agĩkĩrwo 2 points that day na agĩũka wega ngĩthiĩ thaa mũgwanja ngĩkĩmũkora Saturday nĩ mwega na nĩ improvete gũkĩra ũrĩa ndamũtigĩte so ngĩkĩinũka ndĩ mũndũ mũkenu ndĩcirĩtie maũndũ nĩ mega na ngĩcokagia ngatho so Sunday nĩ ndarokire tondũ huduma no nginya ngĩathire na mbere andũ arĩa makorwo mehokeirwo igongona ona ũrĩ na thĩna ũtungata no wenda gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere tondũ hĩndĩ ĩyo makanitha nĩ makorwo mahingũrwo na nĩ gwakoretwo gwĩkwo nginya online services no nĩ ndathiĩ kanitha na twagĩthiĩ na mbere na service ĩkorwo ĩrĩ so powerful ũndũ Ngai acerire na hinya mũingĩ mũno no tutanarĩkia ngĩigua hinya wa mwanya waharũrũkĩra so ngĩona harĩ ũndũ ũtarathiĩ wega so niĩ ndaima altar-inĩ no kuma ndaimire nĩ ndirikana kwarĩ kĩndũ thaa thita ngĩthiĩ ngĩoya ngari cia Kenyatta ngĩguthũka Kenyatta na ngĩthiĩ ona ndietereire visiting hours ikinye 12:30 ngĩthiĩ nyambatĩte nginya igũrũ no kĩũndũ kĩrĩa ndambire gũkora rĩ kĩambire kũmakia tondũ ndakorire gĩtanda kĩrĩa ndarĩ ho na hau nĩ twacemania na andũ arĩa magĩkuaga andũ arĩa makĩeherete hau matindĩkĩte kanyamu so the was makuite yes no wacemania nao nĩ ndacemania nao na gĩtanda-inĩ gĩake ndinakora mũndũ so ngĩamba ngĩhitwo nĩ that trauma na ngĩkiuga ona ndigũkĩamba kũmaka ngwamba gũthiĩ ni consult tondũ gũkĩrĩ na wodi nyingĩ gũtigakorwo nĩ angĩ so na ndagĩthiĩ nda consult kwĩ nurses makĩnjĩra nĩ matiwe tondũ we acokio emergency dialysis center ĩkoragwo ground floor so niĩ ngĩkiuma ngĩharũrũka dialysis center ngĩmũkora rĩu condition ĩrĩa ndĩramũtigire ira rĩu ũmũthĩ EMOAS tondũ ndamũrora maitho nĩ matanĩte white rũrĩmĩ nĩ white na aragia maũndũ mataraereweka tondũ wa kũndũ kũu gũtikoragwo na inegene rĩingĩ rĩu nĩ akinya handũ ha kũnjũria inegene rĩraima kũ nĩkĩ gĩatũmire andũ aitũ mande gũkũ na akĩaragia ũguo agĩcollapse so
niĩ ngĩkiuma na nĩ ndikanaga ndakinya mũciĩ ndiahoire mahoya maingĩ ndahoire na ciugo nini mũno ngĩra Ngai rĩu wendi waku nĩ wĩkĩke ũndũ wothe ũngĩkũrehere ũgoci nĩ wĩkĩke rĩu tondũ nĩ ndonete condition yake nĩ yatuĩka more worse tondũ rĩu ũngĩona mũndũ agĩcokio emergency dialysis nĩ kuonania ndarĩ handũ hega. So that Sunday utuko cia ndiakomire so ndarokire very early Monday ngĩharĩria nĩngũharĩria maĩ tondũ ndamukuagira maĩ ma gũthi kũmũhura ngĩharĩria ũcũrũ nĩ ndamũkuagĩra ona gũtuĩka ndanyuaga no nĩ ndakorwo na faith atĩ nĩ egũkorwo agĩkenyua to no gũthi kũmũhura nĩ ndakinya handũ ngamũhura tondũ ona kũrĩa ona okorwo nĩ ekũhurwo rĩ mostly mahũthagĩra maĩ mahehu no rĩu niĩ nĩwona rĩu ngũkua maĩ na thermos nigetha thiĩ ndĩmũhure at least na warm tondũ nĩ akoretwo akĩigua heho mũno so nĩ ndathiaga ngamũhura somehow so ngĩkinya Monday na ngĩthiĩ nyambatĩte to the ward na ndambata rĩ ndakorire arĩ o toro ngĩmũhutia agĩũkĩra na rĩrĩa okĩrire kĩũria kĩa mbere yanjũririe ndĩkũ ngĩkĩmwĩra wĩ wodi ngĩmũria nĩkĩ gĩatũma uge ũguo akĩnjĩra tondũ niĩ rĩa mũico ndĩratigĩrĩire ngĩingĩrio ithandũkũ and I was dead and ciugo icio nĩ ciahutirie mũno ngiuga surely Ngai nĩekire nĩahutirie he turned the situation now because she brought her alive ũrĩa ndamũtigĩte that Sunday ndakorire a new person tondũ ndatigĩte mũndũ ũtarahota kwaria na ũraria maũndũ maritũ mũno no rĩu ndakora mũndũ ũraria wega biũ mũndũ wa kĩrĩa o ta mũndũ wa kawaida rĩu nĩguo ndakĩendire kũmenya kana hihi nĩ arandirikana tondũ hĩndĩ ĩyo Sunday ngĩmũtiga ndandirikanaga no hĩndĩ ĩyo nĩguo ndakĩmũririe ngĩona nĩ arakĩririkana maũndũ mothe and from that day nĩguo Ngai ekire maũndũ marĩa itarĩ ndahota kwera nginya ũmũthĩ tondũ kuma hĩndĩ ĩyo ambĩrĩirie kuhona na njĩra itarĩ ndona and all that time hakuhĩ mweri na kĩndũ akoretwo bedridden rĩu nĩ akinya handũ nĩ agĩa bed sores and nĩ ũndũ ndagarũragwo mũno yes pole sana yes horo mũritũ mũno makĩria especially gwĩtuĩka ningĩ mũthuri nĩ egũtungata mũtumia wake na njĩra ĩyo ndũgũ ici nĩ athuri aingĩ mangĩkũgwo mũtumia waku hĩndĩ nĩ arĩa kwarĩria gakũria kaĩ karĩ kĩgĩkũ driver kana nĩ kĩu gwĩkĩraga hinya gĩa kũmũtungata ũguo rĩmwe nĩ ũkĩigua akĩaria ũkona no ngakĩmwĩra atĩrĩrĩ ndarĩ akũria nĩkĩ ũtarĩ wanoga ndarĩ anjũria ona gũtuĩka rĩmwe nĩ ũkona ta rĩu hĩndĩ ĩyo gĩtiribũ kĩu akĩambĩria kũrwara tondũ nĩ takoretwo ahithĩte hanini rĩ nĩ ũkuona rĩmwe tagĩkoretwo akĩona ta aranogia nĩkĩo kũhithaga mũrwaru ndarakwĩra so tondũ mathaa maitũ ta mathira rĩ rĩu nĩ akĩinũkire nake discharge no rĩu nĩ maũhe maũndũ magĩbataraga ta dialysis na andũ tutanakinya hau rĩ he maũndũ Ngai ekire manene mũno na nyonaga nĩ guoko kwa Ngai gwakinyanĩire tondũ o gĩtiribũ-inĩ kĩu ngĩthiĩ Kenyatta he hĩndĩ ndairwo thimũ na ndaiywo thimũ nĩ ũkũririkana ngari cia ngumo ũrĩa ci ingĩ ngona mũndũ ũnyitĩte thimũ no nĩ ndĩrona ta yakwa no hĩndĩ ĩyo tondũ ndarĩ somehow confused ngona tarĩ ũrĩa thimũ ihananaga na gĩthi kuma nĩguo ndehutirie mũhuko ngĩona ĩno thimũ ĩrĩa kũnyitĩte nĩ yakwa no ũndũ ũrĩa wa magegania ndahotire gũikia thimũ mũhuko kana kũhoria so rĩrĩa ndamwĩrire he thimũ yakwa gũtirĩ ũndũ angĩekire tiga kũnjokeria koguo nĩ ndonire Ngai akĩirio roho wa confusion ndangĩahotire gũthiĩ na thimũ yakwa ũndũ wa kerĩ gas rĩa mũico twekĩrĩte around July na twanina mĩeri 3 ĩtarĩ yathira gas yathira na thikũ 26 to 27 so Ngai akoretwo anyitĩrĩire gũtirĩ kĩndũ gĩakoretwo gĩthira even nginya token ndĩathiraga koguo Ngai nĩ akoretwo atũnyitĩrĩire na njĩra ya mwanya mũno yes no akĩdischarge-irwo na mũthĩ nĩ akĩamũkagĩra njĩra thia dialysis maita maigana in a week 2 times per week yes which is around 8 times in a month
na ningĩ no nditie koretwo ready to muno makiria no Ngai witũ nĩ egũcreate njĩra ya riumiriro egũthiĩ for how long gutimenyekete tondu nĩ acokaga clinics nĩ twacokire tũgĩthama kuma kũrĩa twarĩ nĩ ũndũ wa dialysis tondu nĩ wagĩkoretwo kwago Mũkenyatta tũgĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Gĩthũrai na Ngai akĩ-provide nginya mbeca cia gũthama na twagĩthiĩ Gĩthũrai tũtikaraga hayu na thibitarĩ so she walked there na agagĩcoka mũciĩ toguo tarĩu clinic ĩyo ĩngĩekereirwo match koguo athiĩ match nĩguo ekwĩrwo kana nĩ ara improve kana nĩ egũpunguzĩrwo dialysis kana ũrĩa ekũhota gũthiĩ na mbere. Alright, thank you muno PK na wihe hinya my brother nĩ ũngenagĩtwo nĩ wihe hinya niĩ nĩ njũĩ thabarĩ ĩno nĩ ũgũtoria Ngai nĩ egũkũhe ona nginya ciana na maũndũ mangĩ manene mũno na kiugo kĩa mũico tu na ndagĩka ĩmwe ũngĩenda kwĩra mũndũrũme hihi wanarekereria mũtumia wake mũrwaru kana waneherera kana mũtumia waneka the same akeherera mũthuri mũrwaru ciugo cia mũico. Ciugo cia mũico iria ingĩhota kwĩra mũndũ ta ũcio nĩ atĩ maybe kĩarĩ kĩgeranio Ngai abangĩte nĩgetha ahĩtũke no tondũ ndahĩtũkire hĩndĩ ĩyo rĩ mũndũ ũngĩkorwo ehereire aririkane kĩgeranio kĩu no kĩmwetereire koguo ndaescapĩte na maybe tokorwo ti ũcio akahikia kana ti ũcio akahikĩra no korwo nĩwe no gwekire rĩ nĩ euria hihi kana no ende gwĩkĩrwo nĩ mũndũ ũcio ũngĩ. Yes. Tuhe namba yaku ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kwaria nawe. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0725 258 854. Okay. Yes. Thank you so much PK. Na nĩ ndona andũ aingĩ makĩũria kana ũka praise and worship team gũkũ. Yes. Actually nĩ PK ũrĩa ũka Friday hĩndĩ ya Wambui wa Njĩhi hĩndĩ ya Kĩgoco FM praise team. Na no PK ũrĩa mũini maũndũ nĩ moka magakora andũ. Yes. Thank you so much PK.